Hihi riria wate kibande giaku na njira o yothe ni ikinya ririku ubatie gutacukia na ni thutha wa ihinda rigana atia ubatie guthie ceceni-ini ya borithi niguo kuhura riboti igie kura gwa kibande giaku. Kura gwa kibande kia Moses Kareithi nikuo kumucungiriirie ekore mbaũ-ini igoti-ini ria Milimani guku Nairobi ari ta muira wa njuragano ya wakiri Willy Kimani na mundu uria arugamagirira igoti-ini o undu umwe na ndereba wa taxi mwaka-ini wa 2016. To report of our lost ID card with the intention of obtaining an abstract and applying for a replacement of the ID with immediate effect, because I was actively looking for a job, so I knew I would need that ID. Thina uria ugumeire Kareithi ukioneka gukorwo ari githomo kinene riria wate kibande giaku na ni ikinya ririku ubatie gutacukia niguo gwithemana na thina ta uyu. Gukiri uguo, video cia uria wakiri Kimani oragirwo mari na aya eri ni igutanyitwo guthakwo igoti-ini muthenya wa umuthi thiku imwe tu thutha wa Peter Ngugi uria ni umwe wa ekwirwo njuragano-ini ino arateariirie ikinya gwa ikinya mbere ya jaji Jesse Lesit uria njuragano ino yatabanirio miaka 3 mihituku, ona gutuika umuthi umwe wa thuthuria a njuragano ino Joseph Muidi ni atariirie uria mbica icio mahurire na kuria cieko ici ciatabanirio. Muthenya wa rucio cira uyu ni utanyitwo guthie na mbere gugitanywo video ino ni gathakwo igoti-ini. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Maina wa Mwangi.